Aikari aya a Kimani Road ward-inĩ ya Ngai Murunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩmagĩte na gĩikaro kĩa hamwe muoroto arĩ gũcirĩra guoya ũrĩa marĩ naguo nĩ ũndũ wa kĩganda kĩa gas kĩrĩa kĩrĩ mwena ũyũ. Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari aya, arũgamĩrĩri a kĩganda kĩu na ũtongoria wa mũthubari wa Ngong'o, aikari makiuga matiakuruhanirio rĩrĩa kĩganda gĩkĩ gĩakagwo haha. Community nĩ monete nĩ hatari nene mũno na nĩkĩo makoretwo magĩteta na ithuĩ tũrĩ atongoria tukona he bata twite atongoria othe a thirikari na nginya EPRA arĩa maheanaga license na tuma nao muthenya wa umuthi na twahithũkia tũrĩ ithuothe atĩ ona iko nĩ yahetwo marũa matiahetwo na njĩra ya haki na koguo tũiga ihingwo itwarwo kũndũ kũngĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩa andũ gũikara tiria factory kana industry. Public participation kama muthenya wa juma mekire muthenya wa juma na meka public participation andũ mareho weheretia thuri ana acibo ni andũ anana itura rina andũ makire magirie mwe na mekire nyumba gwa ofici-inĩ gwa cibo. Of course your public participation ge proximity yake na haria barabara ĩrĩ ona ngari cia iria irarehe gas kuingĩra na irakorwo cina thĩna na rĩngĩ nĩ ikosaga a traffic jam thĩinĩ wa barabara ĩno tondũ nĩ barabara ya kĩndũ 9 meters. Matarĩirie gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ gũikara ĩndĩ ti gĩa gwakwo iganda na kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa gas mwena wa Embakasi Nairobi ũrĩa watigire andũ 12 makuĩte na magana mangĩ na nguraro. Rĩu aikari aya marauga kĩganda gĩkĩ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. No arũgamĩrĩri a kĩganda gĩkĩ arĩa matanenda kwarĩria andĩki a mohoro makiuga atietĩkĩrie gwĩka ũguo. Makĩaria mũcemanio-inĩ ũcio maugĩte kĩganda kiu nĩ gĩthingatĩte watho ũrĩa kĩbatiĩ. Rĩu aikari a matũra maya maroria thirikari ya Kajiado gũtunyũkithia kĩganda kĩu marũa ma kũrutĩra wĩra itũra-inĩ rĩrĩ ĩndĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mũthubari wa Ngong'o David Kubai orĩtie onjoria na aigithia kwĩmenyithania na mũtaratara ũrĩa kaunti ĩrutĩte hoka nĩ gwaka iganda, kũgũra kũndũ gwa gwaka na ũrĩithia wa mahiũ. Tunajua wekezaji pia tunataka wakuje huku, lakini ile kitu naomba wahakikishe kabla wajaanzisha mradi kwanza hakikisha wameangalia special plan yetu, waangalie zoning ya miji yetu, wahakikishe kuwa pahali wataweka uwekezaji wao waweke pahali ambayo inastahili. Kuna educational pahali inapaswa kuwa industrial areas. Kwa hiyo tunaomba wa interrogate hiyo document ambayo inaitwa special plan na integrated development plan kabla hawajaanza kuweka mali yao hapo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kimani Road, kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kiari.